ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na hwainĩ wa ũmũthĩ twina Governor Irungu Kang'ata. Asante sana, karibu sana. Wambere poleni sana Mwita County. County yaku nĩ mwe ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũhoro wa mũiyũro. Nĩ twarĩkia kuona andũ 6 nĩ mateire mĩoyo yao. Tatwĩre mũkinyĩtie ha ũhoro wa kũhũrana na kũgitĩra kana gũthaitĩra andũ nĩ kumana na mũiyũro ũyũ. Pole, ũmũthĩ ndatinda Gĩtugĩ Goto sublocation kũrĩa Mathioya constituency kwa family ya mũndũ gwĩtwo Rebecca Muthoni na mũndũ gwĩtwo Moses Kamau Kuria na family ciao, family imwe na andũ 4 wengi ina andũ 2 irio ya Goto na ni handũ hena kĩeha kĩnene mũno tondũ mũthuri ũmwe mũndũ arĩ na kĩo mũno arega ciana ciake erutanĩirie sure nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna disability na rumami wao na nongĩrora nĩ ũranyitĩire mũciĩ ũcio wothe. Rĩu mũthuri ũcio nĩ etwo na nĩ ũranyitagĩra itũra rĩu na ciana icio ciao. Nĩ kaũndũ kena kĩeha kĩnene mũno na twathi na mbere na gũcakaya na family na aingĩ nginya kũrĩa Mai Mahiũ arĩa matete mĩoyo yao na mũiyũro ũyũ ũrathiĩ na mbere. Tatwĩre Mwita County mwĩharĩirie atĩa tondũ rĩu ũyũ nĩ ũhoro ũkĩte na ti county yaku tu nĩguo othe mwĩharĩirie atĩa Mwita County ya Murang'a? Nyambe njuge ũmũthĩ rĩrĩa thire Gĩtugĩ ndakora family icio ndacihe pole na ndakora nĩmakorwo na kandi ĩrĩa ya county ya NHIF na kandi ĩyo mũndũ othe angĩgwo na mũtino ta ũyũ nĩ akoragwo entitled kũheo ciringi 100 na koguo immediately tuga marĩhwo mbeca icio family ya mbere 100 ya kerĩ 100 kũringana na ũrĩa tũkorwo twĩrĩire mũndũ wothe wĩna kandi ĩyo. No tuga no tũgũthiĩ na mbere kuma support mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũtũma ngari ina madagĩtarĩ ikare itũra rĩu irore andũ arĩa magĩkorwo ma affected nĩ meke counseling soke nĩ ngwaria na thirikari nene including president and deputy president nyone kana hihi na moke gũcera kana na hihi magĩtũmane ica ikuhĩ ngwĩhoya na ingĩenda moke macere nĩgetha andũ a Gĩtugĩ maigue nĩ manyitĩrwo nĩ thirikari nene. Ũndũ ũngĩ tũreka nĩ wa mbere gũthomithia andũ ũhoro wa arĩa me kũndũ kwĩna thĩna ta ũcio mamenyekana na maconge tondũ tũtingĩenda mũndũ agĩe na thĩna ũcio. Wa kerĩ mbunge itũ nĩ ĩrahĩtũkirie mbeca cia disaster management mbeca tũrakoragwo nacio rĩu nĩ irathire no itirĩ ciracainwo nĩ control budget. Ngũhopu nĩ agũcaina kiumia gĩkĩ nĩgetha tuone mbeca cia gũthaitĩra andũ arĩa mena mathĩna macio Murang'a yothe tondũ Murang'a nĩ kũndũ kwa iharũrũka na koguo mbeca icio cingĩcainwo nĩ control budget tũkũrora maũndũ ta macio. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa fire team. Nĩ tũrĩ team ĩrĩa thiaga gwĩka rescue. Ũmũthĩ nĩ thire mwena wa Gĩtugĩ na nĩ tũmĩrĩte ikare on high alert handũ hothe ngĩigua hena disaster yũke ĩteithĩrĩrie andũ acio arĩa mangĩkorwo mena thĩna ta ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ tũkoragwo na program ĩtagwo Murang'a Youth Service. Tũthiaga tũkoya anake na airĩtu arĩa matarĩ na wĩra o wodi anake 30 tũkamera moe ballot na arĩa matuĩka successful anake acio nĩ tũthiaga tũkamahe wĩra wa kũhingũra drainage nĩgetha bara citũ hĩndĩ ĩno kũraura itigakorwo ciathũkanio mũno. Njuge nĩ tũire group ya mbere first cohort nĩ hĩndĩ ĩreka kĩgerio kĩa NITA. Ya kerĩ group ĩyo nĩ hĩndĩ maenda kũingĩra village polytechnic group ya mbere yarĩkia. Rĩu tũrenda kuoya twae anake angĩ 1,000 intoto maguka anake 3,000 na igana rĩmwe rĩa 50 na ti anake tu nĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu acio nĩo mangĩteithĩrĩria hĩndĩ ta ĩno kwĩna disasters ta icio particularly kweheria drainage. Njuge nĩ pole tondũ are group ya kerĩ nĩ rambĩte gũtake a break meteire kũingĩra village polytechnic. Rĩu tũreĩra mbeca cingĩtũma kuma Nairobi tũgũtenyeria
kuoya group ya gatatu ire riu gukore guku village ini ikirora community kidina iki kwina disaster ta ici ugwaku wina demo na muno makiria ta demo ino ya Ndaka-ini ira kora tweka kwa kahinda gaka riu nikite mai gikiro tari yagia mbere yo ni muhariirie ati kugihanika tondu teno ya kuria mai mahio ti undu gwetereirwo muhariirie ati demo yo koro moko-ini ma thirikari nene hamwe na Nairobi County Government na ruhonge rwa thirikari nene rwitagwo athi ni turamarĩria nigetha mainsure mena kindu gitagwo spillway ati ingiuna mai ni monererio njira ya kura nigetha matikahutie andu a area ya Ndaka-ini andu a area icio ciothe cia Kigoro location ina area yothe ya Ndunyu ya Chege tondu mangithuka mangikinyira micio ikianda kiu ni kahinda-ini gaka niko tuiguaga mirimu igioka mirimu ya mai mirimu iri enge ya homa na ithuri na gwaku ni gukoretwo marigitari mario wira ndahuragira ndagitari Stephen Gigi kuria Maragwa sub county akanjira kuku no wira turatukura ni hotete ate gukorwo ati wewe ta county marigitari ona kuria kungi gukigomo gwaku no kurathie na mbere Thengio muno njitikiria muno ndikende gucokia muno kiuria kiu tondu one andu acio marutite wira ucio ni twarekanire tutigutinda tukienda tari kwihura githuri kana kuonania undu munene ati na hindi yo uria mareka ni guthaitira mioyo ya andu koguo ithuĩ twateithia andu na Ngai atuteithia na ringa andu acio tunyitanagira nao wira magatuhe gitio na makahe muingi na makaruta wira ucio mwega no njugire Ngai amarathime na ndikwenda emphasize muno nigetha tondameri no ni hotete kwakune kumwagwa kuria marigitari mahotete kwakune ni hotete ukorwo ati tutiraigua maundu maya magutwika ati andu ni maracokio ngauga ni thengio na ngacokia ngatho no ngenda kwagio for the benefit ya kaundu kau kahuanikite Murang'a Ngai agararithia ati maundu macio no turathi na mbere tutikwenda kuhuana ta tungika undu ungihota guthukania kaundu kau thaa ici tuhotete no tucokeirie Ngai ngatho ati nitukinyite levels icio ona other counties ingikorwo cina mathina na ngenyihia muno kwi andu acio turithanagia nao wira thiini wa health sector ni sacrifice nene witikira wika uguo gutunyitirira nino ndinyihirie muno as their governor ndimere thengio Ngai amarathime tondu utiri kindu kingikira ta muoyo wa mundu riria murwaru no njugire thengio no ndikwenda emphasize muno ndikenda expose mundu asante tuingire bureno andu marakoretwo makimihaririria aingi muno makorwo ni kwihariria mari hariria ni hindi gukorwo ru andu gugikihando na kina maundu maria mangi no ti andu ingi maronete burere gukorwo iko ya muniko na ugakorwo wina thiini wa county yaku kwina uria muri haririirie uhoro kuria arimi tatwe hanini to ndona ona wina gakadi ha juge Murang'a itu koraga nitio maita tuge matatu uhoro wigie kurima kwi Murang'a tu tayari gogo hakuina mutitu andu aria mahandaga macani kuri andu agatagati aria mahandaga kahua na avocado na kwina andu akienda kuria andu ingi gutiri urimi munene tigai wa bebe kana wa kindu gitwo maembe so torora those three ecological zone meshire maitu makoragwo ni atia tungika andu acio makorona mbeca andu aruguru tukiona tunyitirire iria tondu program iyo yajitie ni thirikari iyo yariho ni kianje kuona teragwo na gikeno ti wega wi mutongoria tuone program tondu ni ragwa wi okenerere kigwa ati tondu tuyo wanjiriirie aca ti wega kihoto ni uke umitindike thi na mbere ino nayo na gukienda kienda ku tukiona andu matire cash crop the only way tuonire ni kugeria uria tungimateithiriria maembe mao matigage kura
maibie mandu akienda ni kura maroga kana makendio kilo imwe ciringi 2 tugithi tugisainana agreement na kambuni igiri cia andu kiumbe imwe itagwo Sanimangu na ingi haria Kevian Ithika. Sanimangu ikabiti tukimenya turi matwaragira maembe mao mandu a Murang'a maembe makiuma ciringi 2 pa kilo maikinya ciringi 23 andu akienda kiuma kenja kugia na cash crop. Tugicoka tugisainana na agreement na East African Brewery ya kuhanda sorghum na ngwihoka andu akienda ni maguthi na mbere kuhanda sorghum thini wa season ino na ni makugurirwo mbeca njega na wandu a rugongo tukimera iria riri anyu ni tukumuhe kindu gitagwo njoherera nayo na githungu ni yetagwo subsidy nigetha andu metike kurima na hinya mone mbeca cia kuguraga indo inputs ngurani cia kunyita urimi ucio mbere ni turamaikagiria mbeca cash mushikaigira account ni yao no tukiona reke tu improve system yo one tuiganania andu othe mbere ni kwina andu maronaga nyingi angi makona nini na mbeca ici ni irakimakinyira atia ni media kindu kana mbeca ici muramaikiria atia mbere ni media kindu tukaheo list yo ni cooperative ciao ni gime cooperative tugie tu support mundu we cooperative tondu cio ni mundu ona oditagiuka agiota kumenya no na mutrace kogwo tukamaikiria kuringana na productivity ya mundu no tweka mathabu tukiona kwina andu amwe marona mbeca nini muno nacio niyo twenda gukinyira murimi ucio wa thi muno riu turacenjia turauga ni tuiganani andu othe turamahe gakandi gaka riu gakandi gaka ri tuthiaga tugiagekira mbeca ciringi 2,400 thini wa mieri 3 tugacoka tuka-pre-qualify agrovet na duka ngurani mundu athinaga kandi gaka heana akaheo indo cia urimi wa ng'ombe kwa muhuano dairy meal irio cia ng'ombe cumbi kindu gitagwo maguta ma gukama na vaccination kana AI no kwa bahati mbaya ugikorwo ng'ombe yaku ndiraruta ira tutaga dry kabina kandi gaka ni guthi uheo irio cia kuria kwa muhuano mutu uheo maguta ma kuruga uheo ginya mucere na agikorwo thukuru yaku ya secondary ni ri account na cooperative bank na urihe school fees na kandi ino na riria ka ugimo wa mwiri ugucenjia kindu ikiretwo chief NHIF icenjia ni turitinagia mbeca cia thibitari thini wa kandi ino kuma mweri wa 10 kana mweri wa mweri no rekira mbeca ni mundu mwene kiumbe kana ni thirikari account irajikira mbeca ici ni thirikari account we nduraruta ciringi ona imwe tatu tware ikinya tondu hana guthamira Murang'a riu tondu hari ri mbeca ici wajikira ni undu okode muikari wa Murang'a ni undu gukorwo maundu meri one we muikari wa Murang'a wa keri ni urimaga ng'ombe wa gatatu we mumemba wa cooperative ndugakorwo ati wewe ndagiria uguo ungiendia ni sawa no waigira cooperative niki tondu turenda gukuria cooperative thini wa urimi wothe bururi-ini uyu ungienda guteithia mundu wa kawaida muteithiriri aigire cooperative taruke example murimi wa macani ri endagia macani Pakistan we nyuike na ukinyie macani Pakistan no endagia tondu we kindu gitwa KTDA mwacokanire hamwe KTDA kiota penetrate market itago Pakistan iyo no the same logic ya iria andu maigira cooperative kana maigira factory uguo niguo mangitonga riu tukamera igira cooperative waigira cooperative registered na yuikaine tukuhega kandi kariko na tuikire mbeca cia account ti ciaku cia account twekira mbeca cia account we urithiaga nduka-ini iria ihitukitio waheanaga kandi gaka ukaheo indo icio ndagweta mundu wa nduka tukamuhe kindu gitagwo app wakinya hau na kandi gaka agakanya ka message gaikira thimu-ini yaku ukamuonia ukaheo
indo icio okay na ndukuria he mathina tuonete ni wega ngwete talu ni drona uyo rajira hai Mike ni Rahab kuma igituge uria governor ni ke kadi cia Inua Mkulima cirahengecana hena thina ucio thina umwe tuonete na kadi ici ni kindu gitagwo thimu ire twandikire hati na uhure thimu ugikona thina mundu wa printaga ni ahitirie koguo turi andu matikahure thimu ino ungigia na thina uthie branch ya Mika kana Cooperative Bank kana office cia county ile cia hakuhi nawe uteithike. Number 2 namba hidino arimi mokire kuyandikithia particularly ward iria ciri arimi aingi airia namba amnesia huone ati triathiana tondu mundu ni aguka kauga thimu yako ni 0725 uyu radikari kandika 0724 ikaruga kana andika tugithi gushafa uyu gashafaga agate digit imwe kwa mahitia so what ratugithanire muthenya wa umuthi ni cooperative cihe list iyo twinayo mete arimi tumahe wiki imwe ma rectify namba icio matucokerie nigetha tuhe arimi namba ile ciagirire gwiciria thutha wa kiumia kimwe tugukorwo twa rectify mathina macio mothe ma namba njire arimi aria pore namba cia nyucirugite ni tukucirora of course kwina arimi amwe maheanire namba cia andu angi either mwana wao kana muthuri wao njire murimi wa Murang'a rathikiriria kire kina fata muno thina wa program ino ni namba ya asante o hetu onarua kioko kia mwisho kuri aria maikarite tondu Murang'a ni kundu iharuruka ni kundu iharuruka-ine ni undu wa ugitiri na wimenyereri wa maisha ma mundu. Okay, of course turageria kwira andu maconsider guthama ona gutuika ni tui ukira mundu uguo no mwaka ucorore arathie ku tondu hena thina ucio wa kuria mundu angithie tondu ni andu ingi matikiri migunda mingi so ni twitite thirikari nene na tukuhopu rucio ni goka either president kana deputy president kana andu angi a honge nene moke matuteithiririe uria thina ucio wa andu aria Murang'a mekuria rungu kuria Kianda akuwi na njui magi tungimateithia matwethere either tents matwethere njira nyingi uria tungiteithia andu acio Murang'a aria ma affected ni horo tondu ni undu uhutitie andu Murang'a na njira imwe nditu muno. Asante gatho nyingi muno governor na pole muno kuri andu akwa Murang'a na aria othe matigitwo ni endo ao twacokia ngatho muno nitabarira ni inoro thaa ithatu ni turathie na mbere na gukorwo tukiaraniria na governor no tukoranagiria nake agitwerethera uria mehariirie meta county guthie na mbere na gukorwo makigumira uhoro uyu wa muyuro kana muniko wa mai twikirie coke kaida tari kunene mwonjoria umwe nyumba-ini ya Two Rivers gucarania na ekwirwo mayete njohi nduka-ini yake. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ muvango wa kwe ciana iria ciururaga mataũni-inĩ irio mwena wa Naikuru niguo waciarĩire Nancy Ndegwa rĩciria rĩa guthara mwana wa kahĩ kuma mataũni-inĩ. Nancy arauga kũra gwa tũmwana tũtũ nĩ gukorwo tũgĩte gĩtugĩ kĩnene muno kĩa bata bũrũri-inĩ na nĩkĩo akoretwo agĩthiĩ na mbere na gukorwo akinyitira tuhi tutu na thutha wa mieri 3 agakorwo na mwihoko ati nitugucokanwo na family ciao. Ino ni tabarira ya ituge tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Mwena wa Pipeline County ya Naikuru ni kuotushereire Nancy Ndegwa mucini uyu uria akoretwo akihuthira kuhonokia mwana wa kahĩ makiria uria ururaga taũni-inĩ kaunti ya Naikuru.
Wira wa kwihotha kuri Nancy wambiriirie na kuheana irio na indo ingi cia mahuthiro kuri ciana iria ciururaga mataoni-ini mwena wa Naikuru, na wendi wake wa kugarurira miturire ona makiria ukimuhe riciria riri. Tukoragwo tukiheana irio o muthenya no ciana iria ciracoka micii ni ciana nini muno. Koguo tukiuga reke tuhonokie boys between the age of 5 to 15 years to marehe handu to rehabilitate, na twarikia rehabilitation tukamacokia mucii, we unite them with the families, na twarikia hau tukamathomithia nginya haria magukinya university. Tundoririkana mwana uyu wa kahi niwe mwambiriria wa mucii, mwana wa kahi niwe mwaki wa bururi. Koguo tukiona tukiona the need ya ku save mwana wa kahi, na ona gutwika mataoni-ini gukoragwo na ciana cia tuiritu na tuhii, Nancy ageire na mworoto wa kuhonokia mwana wa kahi tondu akiheana irio mataoni-ini ni onaga uritu uria ciana icigeragira. The street ni harsh muno kuri ciana cia kahi tondu koraga ni marakorwo sodomized, magakorwo matari irio, mena giko, no muiritu agiuka street-ini ni akoragwo agikorwo favored muno, gakora andu aingi maroraga ciana cia iritu na and they favor them so much. Makamarehera donations cia sanitary towels, diapers, makamarehera nguo, irio. No mwana wa kahi ni akoragwo atiganeiru muno tondu andu mauga mwana wa kahi ni wa kwiyumia. Thiini wa ceceni ino ya kuhonokia ciana gukoragwo na mutaratara wa mieri 3 wa kugeria kurunga ciana ici mitugo, gucihe motaro na gucithomithia niguo icokanwo na family ciao. Ni turari na graduation ya ciana citu na tuhe mugwanja ni tura graduateire, na ciana 4 ni ciracokire mucii. Atatu magiikara haha ni undu the home condition was not conducive. Mwana uyu twamenya ni turenda kumu-rescue kuma street-ini, twambagiriria kumu-prepare street-ini mentally, tukamwariria, tukamwira woka facility-ini uyu niguo twikaga maundu maitu. Twacoka twamu-rescue oka tuka assess mwana uyu, tukamenya, tukamuria kuria umite, aciari yake meko, tugacoka tukaeka home visit, tugacerera aciari nigetha mwana uyu akigerera process ya rehabilitation, nginya aciari ni maragerera process ya rehabilitation me mucii, kugerera athuri a nyumba 10, area chief, makahota kwariria muciari uyu nigetha tuka-solve kana tukahonia nguraro iyo itumete mwana uyu akauma mucii. No ti hindi ciothe magiaga na gikeno gia gucokia mwana family-ini yao, na ona gutwika riu ni igeca muturire umwe uria acenjia niguo muheaga hinya. Aciari matiriformete, ciana icio ni cirauma background iria ciana aciari maranyua njohi muno, na gucokia mwana ucio kuu haria arahurwo akarumwo, aciari ni ariu, tukona bado ti wega gucokia mwana ucio haria araumire nginya hindi iria aciari acio magokorwo mariformete. Nancy aroria family iremire wendo na kurera ciana na gikeno tondu o muthenya namba ya ciana iria irorura mataoni-ini no kuongerereka irongerereka. Reke twende ciana citu tumaririe, tumonie wendo, ithuĩ anabii a ciana citu, tumere rucio rwao ti ta rwa umuthi, na ni magucenjia, ni magukura na ni magutwika andu a maana thiini wa Kenya na mataifa mangi. Ari na ukuru wa miaka 24, Nancy arehoka ihinda riria kwihotha muturire-ini wake ni agutura ririkanagwo ta mundu watharire muturire wa mundu wari hatikaini ya guthinekana. Ucio ni undu utumaga ngakorwo very motivated, na ngamenya akorwo ni hotete gucenjia mundu umwe, kwina ihinda ngohota gucenjia andu aingi muno, na ti Naikuru peke yake, ti Kenya peke yake, ti East Africa peke yake, no ndirarora haria ngakorwo inspire ciana nyingi kuma street-ini. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Nancy Ndegwa, njitagwo Gathoni wa Njihia. Gatho nyingi muno Gathoni. Mwonjoria
umwe kuma nyumba ya wonjoria ya Two Rivers county ya Kiambu ni oritie avitha a ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wikinae DCI mateithiririe hari guikia ngono andu 7 aria maroneka bica-ini cia CCTV makiya njohi ya muigana wa ciringi 100 utuko wa muthenya wa kiumia. Kwirwo aya maronekana makiingira nduka-ini no metwite aguri ende magakorwo makihithania njohi niguo kana magikorwo makahũthania njohi nguo-inĩ na gwithara makigera njira ya Northern Bypass kurerikana ekwirwo aya 7 ni amwe a ekwirwo kana ikundi cia ekinae aria makoretwo makigia onjoria mwena ucio wa Two Rivers. Wanaongeleshana then akaficha nguo huyo akawoka katoka. The others are still in the shop. Huyu mwingine anazunguka akiuliza anaweza pata Robertson, anaweza pata nini, and then huyu akitoka akaona bado the cashier haja notice, akakuja akachukua hii nyingine akapatia the second lady. That's when the second lady na yeye akatoka. By the time they raised to the security at the control rooms at Rivers Mall, walikuwa wamepitia ile njia waterfront, wametoka through the Northern Bypass. Si kujifunza, au ni watu wamekuwa hiyo do profession yao ya wizi. Na tugicokereria aciari gukungwira mweri wa kuririkana ciana iria cire na mumbire wa autism Thika. Igatho nyingi muno rekere tuigire mathako-ini kuria timu ya bururi ya muthako wa ngonya ya athaki matakiritie ukuru wa miaka 20 ni cokire guku bururi-ini utuko umwe thutha wa kuhotana bitika cia battles cia muthako uyu iria irari bururi-ini wa Zimbabwe. Chipu arandikithirie uhotani wa point 28 gwa 13 hari gucanio ya final iria irathakirwo muciĩ-ini wa Harare ira hwaini. Chipu toria ina nagio isokete guku bururi-ini na tigiti wa gukana nyita itemi bitika-ini cia World Cup iria igakorwo bururi-ini wa Scotland mweri wa 7 mwaka uyu. Take by Malwa. Oh, Sigauke can't stop him. It's try time for Kenya, and Kenya have taken the lead out of nowhere. Well, it doesn't get that one right, so it will be a 22-meter dropout. Turi hau iharo-ini bitika cia ngerenwa ya FKF ni cingirite gikiro-ini gia semi-finals thutha wa ngucanio cia quarter final guthakwo muthenya wa juma na ira. Captain Festus Lango niwe wina rivoti ya uria ngucanio cia gikiro kia semi-finals civangitwo. Kwenye bench timu zote mbili zikaingia hapa zikijua kwamba kimera giki ni gukugia na muhotani mweru wa gikombe kia FKF thutha wa njorua cia kimera githiru timu ya Kakamega Homeboys guikio nja wa mbitika ici ni timu ya KCB iria yamifungire bao 1-0. KCB riu ibangirwo ngucanio ya gikiro gia semi-final na timu ya Kariobangi Sharks iria yahotire timu ya Asad Oro na bao 1-0. Ni nusu finali. Atakayekuwa na uzito zaidi kwenye akili ndiye ataibuka mshindi. Atakayekuwa maybe na maelekezo ambayo ameelezwa kwa mazoezi, atakayetilia maanani, atakayefanya makosa kidogo ndiye ataibuka mshindi. Malengo yetu kwanza ni kuchukua hiki kikombe. Hiyo ndio main target yetu as a team. Na tuko na imani tunaenda kuiwahi. Tuna deserve kabisa asa kulingana na management yetu kuanzia kwa ofisi mpaka wachezaji tuna deserve. Sioni kitu inaweza tuzuia. Timu ya polisi iria yaikirie Jasofa Paka na bao 4-0 riu ikamatha tigiti wa kuingira final iria igacemania na timu ya AFC Leopards iria yahotire timu ya Compel FC na bao 3-1. Nyafara a timu ici igiri makiuga itanya ni kuinukia gikombe giki thutha wa kurwo ni kiria kia ligi ya FKF gia kimera giki. Police is doing amazing job. The coach is doing amazing job. The management of police. So compliments to them. So it will be a great game for all country. Not forgetting about the KCB and Sharks, but I think that this police and AFC Leopards will be big one. Kitu yetu sisi tulishaamua. Hiki kombe ndio yetu. Hakuna kitu kingine zaidi hapa, hiki kombe peke yake. So tutakufa nayo. Yule kuja mbele tutampiga tu.
najua sisi tuko finali. Muhotani wa mbĩtĩka cia karirũkia bendera ya Kenya macindano-inĩ ma CAF Confederations Cup kĩmera gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Mchezo kwanza mchezaji Harriet Mwangai ata Igatho nyingi muno Captain Festus Lango hau no tugukinyiria hoine wa muthe. Asanti sana ni guthi na mbere na guikarania na ithue na tukumutiga na wonjoria na uthunduri ng'ang'a wa Njoroge niwe gukorwo agitereva mwena ucio nie na Njoki Wachege ni twinuka murarie thayo.